Rĩrĩa Kenya merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria thabarĩ gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, ahũthĩri othe a bara nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, makĩria thutha wa mĩtino kuongerereka na gĩkĩro kĩnene makĩria. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkuui maugĩte Akenya marĩ na ũhoti wa gwĩthema kumana na mĩtino, kũngĩkinya matereba no marũmĩrĩre mawatho mothe ma bara na kinyi. Kũringana na mũtaaramu wa ũkuui Anthony Kamau, mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga hĩndĩ ya mambura ma Christmas ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba gũkorwo marĩ arĩu, mĩnoga ya thabarĩ thutha wa kũruta wĩra mathaa maingĩ, ũhũthĩri wa indo itiganĩte na iria icũngagĩrĩria matereba kũriganĩrwo marĩ barabara. Kũhonokia mĩoyo-rĩ, kwambagia na mũndũ binafsi, ti atĩ nĩ sacco kana thirikari kana kĩ, aca, nĩ wewe mwenyewe ũkuona wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Orĩtie matereba kwaga kũiga mĩoyo ya athii hatĩka-inĩ, akĩmoria kũruta wĩra mathaa marĩa magĩrĩire, kũrĩa wega na gũkoma wega mbere ya mambĩtie thũgũrĩ ya ũkuui wa andũ. Tondũ rĩu gũtirĩ mbeca marathondeka kahinda-inĩ gaka, no rĩu tũgĩthiĩ kũingĩra rĩu ma Christmas-inĩ rĩu kũrĩa wĩra wonekera, rĩu ona mũndũ no athiĩ 24 hours, na rĩu ũngĩrora matereba nĩ makoragwo nĩ me-overstretchaga. Okora mũndũ nĩ awakire for 16 hours. Ona we ndereba wĩ barabara, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo, nĩ tondũ wa kũgitĩra muoyo ũcio ũngĩ, ndũramenya ũcio ũkuĩte nũ, nĩ tondũ wa kũmũgitĩra na kwĩgitĩra we mwenye, tondũ wa accident ndĩgwĩkĩka we ũtigare, tiga gũteng'eria andũ, tiga ihenya rĩa gũteng'erania na ngari iria ingĩ. Ĩndĩ matereba arĩa twaranĩirie nao morotete wongerereku wa ngari cia gũkombora harĩ kuongerereka kwa mĩtino, makiuga nyingĩ cio itwarithagio nĩ matereba matarĩ na ũhĩgĩrĩru mũiganu, angĩ makĩaga ũgĩ mũkinyanĩru wa barabara itiganĩte iria mahũthagĩra gũthiĩ icagi-inĩ hĩndĩ ya thigũkũ. Hĩndĩ ya thigũkũ nĩ gũgĩaga na personal nyingĩ mũno, tondũ matatũ mũno itiongererekaga, no rĩu hĩndĩ ya thigũkũ andũ nĩ moire kaumba gakĩ nĩ makomborire, rĩu menda gũthiĩ gĩcagi nĩ wanyita, rĩu nĩkĩo wonaga bara nĩ nyingĩ, na mũndũ ũcio ndakoretwo gĩtwarithia ngari kwa ihinda inene, nĩ wanyita, rĩu tondũ ndatwarithia ngari, hĩndĩ anyita ngari ĩyo ndarĩ na experience ya bara ĩrĩkũ kana landscape ũrĩa atigire bara hana rĩ tiguo ihana. Wona maita maingĩ rĩa kũrekeka mĩtino, maita maingĩ nĩ bamĩrĩ ĩkuaga, ũgakora bamĩrĩ ya ng'ania marakuire othe na bamĩrĩ yake, tondũ arahaire ngari arathiĩ gũtwara ndarĩ na experience ya barabara. Ithuĩ nĩ twĩgũtwarithia ngari ona ingĩheo ngari nĩ ngũtwarithia, no ndĩ na experience ũcio, ndĩ na ũhoti ũcio wa gũtwarithia ngari highway kũndũ kwĩna ngari nyingĩ. Kũringana na Patrick Nyongesa na ũrĩa nĩ kamanda wa traffic sub county-inĩ ya Juja, gũtirĩ ndereba wothe ũgwĩtĩkĩrio gũtwarithia ngari arĩ mũrĩu. Nyongesa akĩũria matereba gũtigaga ngari ciao borithi mamenya nĩ arebi, nĩguo gwĩthemana na mĩtino mambura-inĩ maya. Kati umeonja kale kakitu kamunyweso, usikalie hiyo steering, kuwa passenger. Tumepoteza maisha ya watu kwa hiyo njia. Makĩria ma Kenya ngiri 3 nĩ makuaga o mwaka kumana na mĩtino ya barabara, mĩtino ĩrĩa anyiti itemi maugĩte no ĩnyihe na gĩkĩro kĩnene, kũngĩkinya andũ othe nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho ma barabara na gwĩbacĩrĩra makĩria hĩndĩ ya thigũkũ, rĩrĩa mĩtino ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ makĩria. Kuma taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.